Nĩ minister itũ wa gĩthomo, nĩ tũkire thukuru twĩharĩirie. Headmaster itũ ararĩ gũkũ nginya ira kuongerera mĩberethi ya maĩ, nĩ twatigĩte twathondeka ĩmwe ira, ningĩ aroka arongerera ĩngĩ pieces ingĩ ta 5 ũguo. Tũragũra mathabuni, thermal guns iramĩkwo sure nĩ charged. Rĩu no gweterera aciari, na nĩ mokire na makũrehaga ciana. Mwana akinya harĩa gate-inĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũthimwo temperature mena mũciari. Mũciari agĩcoka agakĩrwo ainũke atige mwana. Kumanagia na hau, mwana akonererio ha gwĩthamba, agoka aingĩrĩte kĩrathi kĩrĩa kĩmwĩgiĩ. Primary school nĩyo thukuru, despite gũkorwo tũtuĩkaga namba 2, nĩ ithuĩ twĩ population ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa sub county ĩno. Twĩna ciana makĩria ma 2200. Kuhuana ũguo, mbere ya COVID twarĩ na maĩ ha gwĩthambĩra mĩberethi ta 4 tu thukuru ĩyo yothe. No rĩrĩa COVID ya struck March, BOM nĩ macemanirie gũkũ na head teacher, na mbeca iria nyinyi twahotete kũhonokia haha na harĩa, tũkĩongerera mĩberethi, ĩgĩũka mĩberethi 20. Ira nĩ ndauga naguo nĩ kũrongererwo mĩberethi ĩngĩ 5, na tũgacoka tũkongerera mabuba mobile, makaigwo strategically o kĩrathi, o stream-inĩ, mabuba ta 10. Maĩ, mũnyaka wa Ngai, twĩnamo Kiambu, nĩ tũrĩ irima ritũ rĩa borehole, na nĩ tũrĩ maĩ ma gũtega na mbura. Koguo maĩ tũkĩrĩ namo, no tũ nĩ mũcimu wa riũa mahota kũniara. Challenge ya social distance, ona minister nĩ aretĩkĩrire ĩho cirathi ici nĩ ũndũ wa thukuru. Koguo ndamwĩra tuĩkaga namba kuma 2, nĩ thukuru yendetwo mũno. Ona harĩa ngĩti-inĩ no aciari no kũgeria marageria kũingĩria ciana gũkũ, tũkĩmeraga gũtirĩ spaces. Koguo nĩ thukuru ĩna challenge ya social distancing, na to gũkũ, kĩrathi kĩmwe kĩna arutwo 70, ingĩ nginya 60. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ, no tondũ tũrerirwo tũrehe ciana, tũkũmarehe. Bata nĩ mwana oke na maski, ekĩre maski wega. Nĩ tũramera matikahambate maniũrũ na iniũrũ na maitho na kanua. Nĩ tũramera matigathake na indo ciene mũndũ, ithako rĩnyihanyihe, na tũkiuge atĩ tũhoe Ngai mũno, tondũ kuma rĩrĩa ona maranjĩtie gũka Saturday 4 na Saturday 8 marokĩte, tũtirĩ twagĩa na case ona ĩmwe gũkũ. Irathi citũ gũkũ, not every 2 weeks, every one week nĩ tũbimĩgĩtaga irathi citũ ta maita mana ũguo per week, na ndawa cia kwĩgũrĩra na mbeca iria tũcĩvĩte haha na harĩa. Na rĩu ũmũthĩ nĩ kũrokire gũsprayo, ona hwainĩ no gũgũsprayo rĩngĩ nginya harĩa ũhoro ũyũ ũgũthiĩ. Tũkĩtagia ũbathiri, tũngĩona ũteithio, tũngĩenda kũcihũraga probably even after every break, no tũkwamba gũikara ũguo gũkĩrĩ nĩ tũhũraga fumigation. Arĩirie tondũ nĩ thukuru ĩ taũni-inĩ, na nĩ thukuru ĩragwo nĩ academic center, center of excellence. Tũtingĩenda kũrekia mwaro witũ. Tũkũruta wĩra witũ twĩ ta board of management, aciari marute wĩra wao, arimũ marute wĩra wao, na tũ hope thirikari nayo nĩ ĩkũruta wĩra wayo. David Kĩirũ wa Kamau, na nĩ niĩ PA chair wa thukuru ĩno, na nĩ tũrĩ na meharĩrĩria twĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kwarĩria ciana maũndũ megiĩ meciria, ona aciari, ona hihi kũ encourage arimũ, na nĩgetha tũhote kũgĩa na a community ĩna health conscious ya kana meciria makinyanĩru. Na meharĩrĩria ma mbere marĩa twĩ namo nĩ kwarĩria ciana na kũgeria kũ engage ciana, tuone makinyĩte level ĩrĩkũ kĩmĩtugo yao, tuone makinyĩte level ĩrĩkũ. Na aciari tũgerie kuona aingĩ ao nĩ mara complain atĩ nĩ makoretwo mena mahinda maritũ mũno nĩ ũndũ wa kũ lose mawĩra, na gũkorwo atĩ na mawĩra mao nĩ makoretwo hihi makĩrĩ thĩ mũno, biacara ciao ikagũa. Rĩu nĩ tũrageria kwaria nao nĩgetha tũgerie kuona ũrĩa tũngĩhota gũteithania nao, na no tũrenda kũgeria kuona ũrĩa tũgũteithia nginya arimũ aitũ, ona twaranĩrie nao, tondũ onao nĩ andũ na nĩ mabataraga encouragement. Tũtigũtigĩra wĩra ũyũ arimũ peke yao. Nĩ tũkwenda kuona atĩ nĩ tũratigĩrĩra atĩ mwana wothe nĩ aragĩa na ihinda rĩega, tondũ mwarimũ nake nĩ prepared na mũciari wake nĩ prepared. Ũndũ wa mũico ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ atĩ nĩ tũrenda kũgĩa na kĩrathi tũngĩgĩa nakĩo gĩa parenting, school of parenting, handũ hihi tũngĩciria ũrĩa aciari mangĩũkaga mũthenya ũmwe tu kwa wiki, magoka tũkaria nao, kana magoka twice per month, tũgaikara thĩ nao, makoria ciũria na ithuĩ tũkamacokeria ciũria, na nĩgetha tũhote kũrera ciana ici ciothe ciĩ hamwe. Tũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo collective parenting, nĩgetha ciana citũ tũkauga ici nĩ ciathũkire, ici nĩ ciathũkire, whereas ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũrute wĩra.